one ntwa turenda guthii na ihenya nigetha mucoki acoke atuthomere mohoro na tutanathi haure guonaga Ndindi na Gitonga makiamba koguo riria kanini na mundu gwitwo Daktari Nyoro mekwaragia muno he handu kanini atogia muno akiaria horo wa tanga na makia tondu riu aratwira uria tugutiga kuruta wira uria turutaga twambiririo uria arauga gakiriguo weri agikonda kirutaga uria turutaga ndakire na mathaa maingi muno ndaruti ucio aragitwira otherwise kanini kega karibu sana tukuri uria tururaga raida-ini tukimeraga uria maundu turenda maikare no ngwenda gucoka maundu maya tuma ma census uhoro wa census tariu ngirora US kihonge gia census gikoragwo ki domiciled ministry-ini yao ya commerce yani gikoragwo kinyitirirwo ni ministry yao ya uhoro wa biashara woka guku Kenya National Bureau of Statistics ikoragwo thiini wa ministry ya planning na devolution hena gitumi tondu na twaria maundu maya mothe turaria mohoro wa counties constituencies ni twagirwo ni kumenya data ino turoya ni ri mabata mangi tariu gacori ungirora uhoro wa ease of doing business andu amarathi makioyaga statistics iria marioyaga ni marioraga kana onaga na gwaku na kanyitira kana wina thitima koguo ni maroraga maundu maingi muno na maundu macio no mo macokaga andu uhoro wa uhori wa biashara makirora kuria makuigithia thiini wa bururi uyu kana uyu ungi mundu apaga kurora bururi ucio uikaire atia na haha population gucoka ho tariu ngirora mabururi maria makurite muno thiini wa thi wambiririe na China US mothe ni ukuona ni mabururi mena population ya iguru muno tondu ria population ya iguru ni heaga bururi kindu gitagwo labor irahotekeka kurihika kana cheap labor wakerika he bururi kindu gitagwo consumption base mundu wothe akigithia thiini wa Kenya agicagura kana guka Kenya kana guthio bururi ungi data iria huruthagira nino tureka mweri wa kanana na niwe tumaga tue matua make tariu ngirora mabururi mamwe ma Africa gacuri funny things about maundu ma turaria ma population na census Kenya tuge project igukona 51 million people niwe mabururi 17 maturanire ma Africa matirakinya population ya Kenya ria projected koguo na njira nguhi wewe muigithia ri tariu ngirora bururi ta Seychelles president wayo arugamagirira andu anini gukira uria ndirarugami gukira uria MC atatu akiharu marugamagirira tondu population yao ni million ni 0.1 million for the whole population riu muigithia ena kuuja akirora kana guka Kenya kana guthie bururi uyu ungi aroraga wa mbere population akarora uhoro wa thitima cingirite atia uhoro wa thimu tondu ni magakiuragio kana wina thimu na access ya maundu maria mangi mabatarinie ki biashara no ni ngwenda kusititisha miarie kwaritio ni my brother kanini kega na hau ni ndona thirikari ni rekire wega muno kwamba gututhie mbere tondu riu kungihingica na uhoro wa census guke hari andu magutukungia heria turoire itangiroire kiara kia ngamira hari turoire itangioya muri wa muti riu atara muti na watara ngamira riu na ndiatarito hau mbere ni tugona handu ha kwihocia kumenya kana handu ha ni hathire wega kana hatiathire wega atiriri Gitonga he mundu urakuria kiuria haha ugwetagwo I thank God Njuguna arauga atiriri census tondu ni turero tutaro mweri ukite ri na ni kurari na huduma namba ri ciringi bilioni iria irahuthikire ta 6 na 18 ri katutangira yaturanire tuhuthire mbeca nini kuruta mawira macio meri hau ni horo wa mayo kariguo atiriri maundu ma thirikari kaingi makoragwo maki project yo kuhuthira mbeca tariu uhoro wa huduma namba the question was magika uhoro wa huduma namba ri magurire nginya pick up njeru guku madabu kabu arigagwo ni cia gwika atia was list waka ni kurizwo kana ni ndu okay na yo agirwo hari sub chief wana rohoro wa cost tari wito ya census ri guku kuringana na kitweka ni 18 billion ri wakaga up to about chiringi 500 hari mundu every Kenyan about 500 if you compare with the other countries in the world tariu kundu ta India ile America gweka I think it's about 2011 2012 iyo ya cost 50 shillings per person ino irale kundu kuria kagwo Ethiopia ni marekaga census ino iratweka ndiratirire it was going to cost kido 6.2 billion na Ethiopia ri ni double our size ni kido milioni igana rimwe na ni na bururi ni maita meri warie radimase maita meri ogo ko atiriri kido yothe gitu gya Kenya it's too expensive
census ino turameka uria twambirie gwika 1969 uria ni ari uhoro wa US kundu ta US census ya uri andu mekaga ne marua matikaga marua mundu ageka atia agaikia marua no tiguka tiguka gukiragia andu nyumba utuku mundu ukihoka system no icio system nicio twagirwo gukorwo tugika atia ona icio turahuthira tondu raigua kanini kagakiuga atiriri kiu kingi twekirwo na giki tutigwitikira ati thirikari ukarigwa ati no ratarana kiu kingi the thirikari ataranaga giki ona giki thirikari ati kungikwo kaundu karuratarana ni thirikari itself koguo mundu wa kuhenania uria urahenania thirikari no ihenirie tondu iratarana koguo it is nikuga it's inefficient system na reliable ona ya already aya maratongoria already ni moya ati data yo iro marathie kungania ndigukorwo biyo iri accuracy yayo eko depend muno na good wiru ya andu hari uguo na verifiable no marauga kiria ni uhoro wa huduma namba na kiri huduma namba so far batiri maratwira biyo yari yake no ni undu uria andu a Kenya mahinyiriirio na gugituika bururi uyu ni ta dictatorship makamenya ati thirikari no yukire muthenya umwe andu aya no mokire muthenya umwe mauge meke ati maica maku marugamye without rekanya bethikie nie njuge nie personally nye akwa ni utiri mundu kanjukiria na ni ndigate toro wakwa ngukira gwekate ndigatarwo reke andu aria marahuthira mbeca cia bururi uyu ri aria akanini kega na ndindinyo wa hari reke magatarwo ario atene France ni motino muno gitonga kugweta ciugo icio TV ni irathikiririo ni andu tondu hena bata munene muno wa andu gutarwo na ni tuiga atiriri angikorwo he maundu nditeo itekite ri ndoi rocio no gakorwo ku aende kuhuthira nditeo oro wa huduma namba ri ni ngwiciragia ati mweshimwa kanini kega ni aria wega muno tondu ariri nyumba nyinyi cirago tuko ni turoiga haha ni twairwo ni turoiga haha ona ginya uhoro wa githurano umenye no kiriuka tondu gikuyu kirerwo ki milioni cigana tari ithuĩ central tuga twina milioni 6 okay no twende tumenye atiriri kweri ri twina cigana huduma namba niyo igakorwo ikiritwo haria computer ini nigetha wekera milioni 10 cia yuko milioni 2 ihure kabi yuge hau hena thi ari uri tiga ku doubt no ningi ungienda kuga ati horo wa gorori mundu gwitwo gitongari mundu muigire atiriri ati education is expensive githomo kigoro akirwa atiriri gerio urimu wi goro gukira githomo koguo ri bilioni 18 cia gutuma tu plan miaka ingi 10 ni mbeca nyinyi muno thiini wa bururi wa Kenya uria turenda kuga ni atiriri mbeca icio nditeo yokari ikuhuthirwo ate nigetha ihote guteithia bururi njoke njuge atiriri ni ku disagree na my namesake Ndindi Nyoro ati population ni uri rakura niguo investors marenda guka investors moime ku tuwe population ya bururi ta Sweden iria ikoragwo ndogu muno countries icio ciothe cia ruraya nginya America population ni ku decrease Africa population ni ku increase population ya world igukinya 9.6 by year 2050 ungirura mathina maria tugukorwo twinamo ni maingi gukira kurehe investor tuge atiriri na niwamenya Kenya hindi ya reducire fertility yayo to below about 1.8 na maundu makiambiriria kuoneka andu ni maroneka live yao nginya miaka iri andu meguikara nginya health facilities tondu mbeca no ire imwe ona muongerera mukuongerera hanini mwakiongerera tubeca tunini mucoke muongerera andu 80 ri mugateithikira kuona ndira disagree na Ndindi kuga ati no muhaka tuko twina population nene ati nigetha turehe investors gitonga ugikoini ni aria maikagio na kiano te mundu biu no kariganirwo niwe tondu gitonga ndungikorwo uri mugikuyu umuthi no rugame uge ati andu matibataire gukorwo magitarwo no kauga ati ona nginya ndugokira ndugatagu ukiririkana constituency yaku ya mukuru-ini yaku yandikitwo ati nimwe ya constituencies iria ibataire gukorwo ikininwo tondu ndikinyitie population threshold na nituramenya for sure ni kinyitie ni kuyutwa irwo maiyo na igwituika kuria kungi ukiongererwo kwao gukinyihio koguo njugi atiriri very clearly na niwe gatuge haha o bururi uri gitumi kiria gitumaga mwike census
kana andu matarau kuria developed ta US ko gitonga bataire guthii ugaikaraga kuo ri ku mutaragirwo na poster ri guku ni tuwi population ni huthagirwo muno kuheana kindu gitagwo constituencies. Population ni huthagirwo muno kuheana mbeca iria itumagwo matura na tondu Kenya uguo niguo muno ehuthagirwo ri ona ithuĩ tubataire kumenya atiriri tutibataire gukorwo tugitigwo turinja na nikio turaria na Gikuyu tutiraria Githungu kana Githweri kiria wende turaria na Gikuyu tukiariria Mugikuyu na ndirahope party yo ya Gitonga gutire Mugikuyu wa igwa nina ni he mundu urajariria na Gikuyu haha etagwo Karo aranjira nyambe hingure ndonyo rita ringi riu rimwe nigetha tucoke tumire